barabara pia ile ya kutoka Kimbo kwenda Matangini. Tuesday next week mimi natangaza nimetafutia nyinyi pesa, hiyo barabara ndani ya mwaka mmoja tutakuwa tumemaliza hii barabara yenu hapa. Party leader Senator Dr. Oburu Oginga, Deputy Party leaders His Excellency Paul Simbarati, His Excellency Abdul Swamad Sharif Nasir. Leo ciana iria tuciarite nicio iraia nie ndagura kamogoco guathu njoke ndikanorithie wona koneka nigekuoneka mbeca o 10,000 kana 15,000 na hena kundu kuigu kunene gwa kurithiria koguo turoria governor na thirikari yake na kanua kanene itikire guikara thi na aruti a wira acio a thirikari madagitari na nurses tondu ni mathiete office yake maita meri na gutiri nginya mundu urathi kumahudumia. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 7. Waki wa barabara ya Kimbo guthie Matangi Junction ni utanyitwo kwambiriria ica ikuhi. Mutongoria wa bururi William Ruto niwe waniriirio aricera gicigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu kuria ninge ugite kandarathi ya waki uyu ikuheanwo kiumia giukite ugitanywo kurika ihinda-ini ria mwaka umwe. Ruto augite ona barabara ya Nyacaba o kuu Juja onayo ni gwikirwo rami. Mutongoria thiete icera ria kuruguria tabarira itiganite icigo-ini cia ubunge cia Juja na Thika kaunti-ini ya Kiambu. Hii barabara ya Nyacaba nimeambiwa ya kwamba mumesema iwekwe lami. Ama mumesema tufanye namna gani? Tuweke lami hii barabara ya Nyacaba. Sasa sikizeni, Jumanne ijayo mimi natangaza kandarasi ya barabara ya Nyacaba. Vile nimeambiwa barabara pia ile ya kutoka Kimbo kwenda Matangini. Hiyo barabara pia imesumbua watu wa Juja kwa miaka karibu 30. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni, hiyo barabara vile Tuesday next week mimi natangaza nimetafutia nyinyi pesa, hiyo barabara ndani ya mwaka mmoja tutakuwa tumemaliza hii barabara yenu hapa na kumaliza barabara ile ya Kimbo kwenda Matangini. Ihinda-inio riu Ruto ni aheanite muigana wa shiringi milioni 5 kuri family 22 iria andu ao moragirwo thutha wa gutharikirwo ni hiti mwena ucio wa Juja. Huyu mbunge wenu amesema kuna watu walipoteza maisha yao. Ni kweli ama si kweli? Sasa wewe mheshimiwa, hayo familia 22 mimi nitakupatia milioni 5 uwapatie waweze kutuliza mambo yao kama family zao 22. Alafu mumesema vile iko shida ya title deed hapa. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo twende tupange title deed ya hapa. Tulete title deed ya watu ya Nyacaba. Bas, nimesikia vile mumesema, nitawapangia title deed na nilete hapa. Kiama kia ODM ni gikindirite Dr. Oburu Oginga ari ta mutongoria wa kiama thutha wake gutungata ta munyitiriri wa kiama kiu ihinda-ini ria mieri 5. Nake governor wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga onake riu ni acaguritwo ta muikari giti wa kibururi wa kiama kiu hindi ya kigomano kia ajube a kiama kiu kuma cigo ciothe cia bururi. Mucemanio uria urathie na mbere kiharo-ini kia Jamhuri guku mucii wa Nairobi. After extensive deliberations, has today resolved to adopt the report of the National Governing Council dated 13th November 2025 seeking to fill the vacant national official positions as follows. Party leader Senator Dr. Oburu Oginga. Deputy party leaders His Excellency Paul Simbarati, His Excellency Abdul Swamad Sharif Nasir. National Chairperson Her Excellency Gladys Wanga. Deputy National Chairpersons Honorable Paul Otiende Amolo Senior Counsel, Honorable Dr. John Ariko Namoit. National Organizing Secretary His Excellency FCPA Ahmed Abdullahi. Na riri mwahu ucio wa kiama kia ODM uria wikaine ta Linda Ground urathie na mbere na mucemanio wao kiaro-ini kia Jamhuri
naguo mwahu ucio ungi wa kiama kia ODM wikaine ta Linda Mwananchi urathie na mbere na mucemanio wao nyumba-ini ya ufungamano o guku Nairobi. Na hau kabere ni kuma na githagathago kurumirira igeria ria maobitha borithi kuhotomia mucemanio uyu uria uratongorio ni seneta wa guku Nairobi Edwin Sifuna na governor wa Siaya James Orengo giko kiria tongoria ya makomithitie. In the United States of America, the great democracy it was born out of rebellion. That is the truth. It was born out of rebellion. The spirit of freedom and equality as espoused by the French Revolution, it was born out of rebellion. Tuthie riu kaunti-ini ya Kiambu na kuri na wagagu icigo-ini imwe cia matura ma Ndeia, Kiriri na mwanya wa Ruhuho hakuhi na muhaka wa kaunti cia Kiambu na Kajiado thutha wa uhio wa mburi na ng'ondu makiria ma 300 kuiywo. Aici aria maroka na rori maratharikira arĩithia aria mararagia mahiũ ciugo-ini na kumohania na mikanda na gucoka gukua mahiũ maya na gwithara namo. Charles Gikuga wa Kariuki ni ararumanirira na ici. Ruhari-ini rwa matura ma Kiriri na mwanya wa Ruhuho Ndeia nikuo arimi na ahuri biacara mareithagiria mahiũ mao werũ-ini wa migunda iria itarimagwo maria macokaga makendio na nio marakaya kwagagio ni aici a mahiũ. Tene turaturite tuyitwo ni ukabi na riu ukabi nduri kindu ra riu ciana iria tuciarite nicio iraia nie ndagura kamogoco guathu njoke ndikanorithie wona koneka nĩ gekuoneka mbeca o 10,000 kana 15,000 na hena kundu kunene gwa kurĩithĩria. Utuko wa gukiara mithi aici aya a mahiũ matharĩkĩire mũrĩithia ũmwe kiugo-inĩ kimwe Kiriri kumuhura ndũndio na gucoka kumuoha na mikwa na makĩiya ng'ondu na mbũri makĩria ma 200. Nimokire mahofaniria mũrĩithi wakwa mamuoha na no makimuguraririe o hanini macoka makua mbũri iria nene matiga tũbũri tũnini tondu maikuire o 200 ma kindu makindigira tũri na tũbũri o tũnini. Ino sabi marajitiria maradunya thimu maraingira nyumba marakua kiria marendaga giothe marandiga manjo haha. Riu riria maraimire ndacuthĩrĩrire ona ndegua nĩ gwakira ki nĩguo ndĩretani ta thaa 9 nĩimba nĩo mokire makĩnja. To itura rĩrĩ marĩ na wagagu na mararangira mahiũ mao kuona rĩu gũtuĩkĩte kamũmenyero ka mĩkora ĩno rĩu ene mahiũ makĩenda obithaa a kũrira mahiũ a anti-stock theft arĩa marĩ ceceni gũkũ Ndeia kwarahũka na kũgitĩra arĩithia aya. Leo mimi hajasikii kitu, mimi ameona gari tu mulika hapa, mimi niko ndani ya shule. Kwa riu ni turehoya agoro no mahote gutukinyukiria ikinya kufuatithiriria uhoro uyu ni aya maragikua mahiũ maitu no tukorwo tugikenya. Kwirwo nicio ihuthikaga gukua mahiũ ma kũiywo gũkũ makĩrũmanĩrĩra na mĩnyugĩ ya thimũ nĩguo kũgeria kũhĩtana na aici aya a mahiũ. No twendete gũtukorwo na ũgitĩri nĩgetha ngari ona ĩgĩkorwo ĩna kĩndũ ta mbũri kana ng'ombe ĩkuĩte ĩkamenyeka kũrĩa yuma kũgĩra mahiũ kana handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kiriri Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Ahuri biacara ruhonge-inĩ rwa ũkui kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩu marenda thirikari ĩthaganie mĩtaratara mĩagĩrĩru nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa maguta ũrĩa ũgũmĩire bũrũri makĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Maugĩte marĩ na wagagu mawĩra mao mahota kũhotoma thogora wa maguta ũngĩambatĩra ta ũrĩa kwanahanĩka na hau kabere. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ahũri biacara aya nĩ marauga atĩ mawĩra mao mahota gũthũka angĩkorwo no gũkorwo na ũnyihu wa maguta ta ũrĩa kwarĩ mĩaka ya hau kabere kũrĩa maugĩte atĩ mawĩra mao nĩ mahutirio mũno na ũndũ ũrĩa marauga matingĩenda ũhanĩke rĩngĩ. Ũhoro nĩ wanjĩrĩirie kumĩra atĩ kũrĩ na taũni nyingĩ citarĩ na maguta kana maguta ma ngari nĩ manjĩrĩirie kwaga. Ũndũ ũcio no ũrehe kĩeha kũrĩ andũ arĩa marĩ sekta-inĩ ya ũkui nĩ ũndũ matukũ marĩkĩtie gũthira matarĩ maingĩ. Minista ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma maguta nĩerire bũrũri wĩ wothe atĩ maguta nĩ maingĩ gũkũ gwitũ na atĩ andũ a Kenya matikaigue marĩ na thĩna tondũ maguta meho ma kũhũthĩrwo. Na rĩu kũngĩkorwo ningĩ maguta nĩ mekwanjĩrĩria kũnyiha no honekane ta hatarĩ na mĩbango mĩkinyanĩru.
na no turie thirikari nginyagia riu hau yumire waziwazi ire andu kana ire ahuria biashara ni maguta mahithitwo kana ni maguta gutakiri bururi twajetia wasiwasi tondu twanakona mathina ta macio miaka ingi mihituku kwa no nyihu wa maguta tabangaga raini kuma rucini nginya hwaini koguo turonaga ningi mwaka uyu maguta manginyiha kuringana na uria akoratuika ni undu wa bara cia thi tondu mawira maito ta maria twakirutaga ma nduthi no makirugame ningi ni mathiete na mbere kuria thirikari uthuthuria ahuri biashara a maguta niguo matikahithe maguta mari na muoroto wa kuongerera thogora ikinya riria marauga ningi no rihutie muno mawira mao uria tungenda kuria thirikari ni ati reke ibange wega muno iturehere maguta kwa wingi niguo tutikanekore tucokete haria twari matuko maria twaraga raini ndaihu tugetha maguta miaka igana na irikitie guthira na ningi no njurie thirikari imurike endia a maguta matigakorwo ni kuhitha marahitha maguta mari na matanya mati hi mweri uroka thogora wa maguta ni wakorwo ri iguru muno koguo ingi no mecirie mahithe ogetha niguo maherithie aonjorithia aria mari sector-ini iyo kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi tukiuma kaunti-ini ya Uasin Gishu riu tuthie kaunti-ini ya Laikipia kuria riu muingi na nyiti itemi kaunti-ini yo mathingatite thirikari ya gavana Joshua Irungu itikire kwaraniria na Manasseh aria maigite mirothi maugite mugomo uria urathie na mbere ni uraherithia arwaru ingi aria methaga motungata morigiti thibitari-ini cia thirikari maugite arwaru ni maragieka muno mangikarigitwo aingi makiaga mbeca cia kurigitirwo thibitari-ini cia andu kiumbe riri kuri na mugomo githui wa irimu niwe uramurika ici aikari tauni-ini ya Nanyuki ni maikitie mugambo wao wigie ndugamano ya rigitania ya na thirikari ya Laikipia ritwa njitagwo Ngojiri Martin ndi muikari wa Nanyuki ndoka umuthi ni undu wa nurses na ndagitari itwara magomete ni undu wa kiriro kiria kiri mucii wa Nanyuki aria maumire thibitari-ini kwaga andu akumahudumia macokete micii matire mbeca kuringana na bururi uria hana na thirikari itu niregete kwari na hudumu acio nao maoma ni ati mugomo ucio mena kihoto kiaguo ni tondu ni hagikoretwo no gondereru wa thirikari ku promote manathi maria mabati korwo makipromotwo ona aruti a wira aria angi a thibitari manyitireire ikiro mwanya mwanya moritie thirikari itikire kunanira njung'wa na arigitania ya niguo gwetha kihonia tondu hatikire undu ungi na aruti a wira o maoma manathi makire na kihoto kiao kiru mararwirira ngihoe thirikari gitongoretio ni gavana uria wiho magie na gikaro tondu hatiri undu ungi no kwaririria uhoro ucio koguo turoria gavana na thirikari yake na kanwa kanene itikire guikara thi na aruti a wira acio a thirikari madagitari na nurses tondu ni mathiete office yake maita meri na gutiri nginya mundu urathi kumahudumia oho ni moritie atungatia ya gwitikira kuheana motungata maria mabata muno na mahinahi o magithingataga thirikari angithaithe manathi angikorwo no kuhotekeke critical services maybe no mugiconsider guciheana o tukigomaga na ku bunge-ini ya Senate Senator wa Laikipia John Kenyua ni arikite ndereti-ini no akiuria kugie na uiguano wa naihenya. Mr. Speaker, sir, the persistent challenges facing nurses, including stalled recruitment, unlawful contractual engagement, delayed promotions, salary arrears, and inadequate working conditions have eroded morale and compromised service provision. Kenyua gereiria ati ni kieha tondu kuri na ndugamano eno muikari wa Laikipia wa kirathi gia thi niwe urahera makiria. Unless addressed, these unresolved labor issues risk prolonged disruption of health services with dire consequences for the people of Laikipia County. Githui wa Wairimu, Laikipia. Na riboti yo kuma Laikipia niwe gututirihira mohoro maitu maitha riri amukira mohoro mangi wona cihanda thaa 8 ukunyitanira na muruna wakwa Jeff Muga wa Waithira ndukigie na miarahuko miega ni njitagwo Fidelis Wang'ang'a Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. ciana ituraga barabara ni cingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari ni rarekereria uhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itari no hoti. Muikari wa Nairobi
woragia niri Inoro FM ni turakurehera tafarira ya utauku maturaini Dagoretti South Edition. Turakaribisha Inoro guko gwitu na no nyende mwoke twariririe uhoro wa guthii wa na mbere mata maundu mamwe ta guthondeka bara na urugi wa njohi ici ciroraga andu. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa gatatu nyumba-ini ya mishemanio ya Waithaka Social Hall. Wiyumiri utaukirwo ni tafarira ciigie wonjoria, miako ya nyumba, farafara, ugima wa mwiri, ugiteri, githomo, urimi gatagati ka mangi maingi. Na nituranyita baru muno tauku matura-ini. Niturauga ati nitumanyitite baru na njira nene. Hihi ni umithio uriku kinyanirio na ni moritu mariku magumeire aikari. Ukonyitanire na andikitwo mohoro ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamukwa na Muhia wa Maina makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na muingi. Kuma matura mothe kuma kuria Waithaka, kuma Kirigo, Ruthimitu, Riruta ona Ngando. Ni kwambiriria thinacira cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Waithaka Social Hall gicigo-ini kia Dagoretti ya muhuro. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Inoro ceceni hakuhi nawe. Ni ithaa ria kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Gutire kindu kingihananio na wendo wa muciari. Ni wendo mubashirire na koragwo ho hindi ciothe. Na riu wina Starsoft Water Lily Sensations njeru mutarariko nduthiraga na ihenya. Ikiritwo mutarariko mwega, nguo ciaku igaikara cie fresh na cie njororo, ugaikara uiganire wega muthenya mugima. Na riu tugwikirire hari gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations umuthi tondu gutire kindu gituraga ta wendo wa muciari. Starsoft. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro riria gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. we wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ
ari juma kana Friday ya muthia ya mweri wetatu ni mweri wetatu turoigira ohoro na ni ati ni hinda ringi na kanya kangi ga gucokanira hamwe kugwatanira kuhoya hamwe na gatagataine ka maundu macio ndona request cia mahoya na no iroka kugera SMS ya 22989 kuria kwa Exati Noroke kana Muturi wa Muiro kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na Ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro Blessed and Favored kwa YouTube ya Inoro FM ona Silent Risa na haria hothe uri thina mbere wikia request undu uri okwenda tumenyithie Ngai ona tumucokerie ngatho ni gugwikira ona uira we naguo wa mawiko ma Ngai tukirikiria mweri uyu wetatu kuoteno ya mbere ya mweri wetatu mothe twire mwathani ni manatitharu we ni we Ngai na niwe tuguturira gatagataine ka maundu mothe na ikiro-ine ciothe ni tondu ari othe mamwihokaga ari othe mamwetagirira ari othe mamwirigagirira ari othe meneanaga kwi mwathani ni monaga umithio ni magiaga na ihinda ria gucokia ngatho ni tondu na manatitharu onawe okinyite mwisho turi undu tukwira Ngai na tuhoe hamwe na ni undu ucio ikie request icio cia mahoya tukihoka mwathani maundu-ine mari mothe na tukihoera aria maragerera moritu tondu kwinao maragerera moritu matiganite Ngai amaririkane na macerere ona ningi amokire na njira ya mwanya na ya magegania ona aria matigitwo ni andu ao taruhe na family ya Susan Njoki Karori wa kurio thiru gicagi na pore sana kuri family iyo ona ciana ciake Wairimu Maina na Wanjiro ona nginya aria macianirwo nao na andu othe na nikora gicamanio gwake mucii kurio thiru gicagi akuhi na borithi na nio muthenya ona aria maramwitaga tata matongoretio ni Jeffrey Mugai wa Thiongo na bari yo yothe mugie na thayo ona mugithagathaga ukahurukia Susan Njoki Karori muthenya wa Tuesday mweri 31 kuria Rangata Cemetery mugie na thayo Ngai amumiririe na mukinyerie wega wake na ni andu aingi muno ndarora ndumiriri icio ni wega turirikane andu aya maragerera mahinda maritu taruhe na family ya Gladys wa Geshi wothe hadiwe ya Kasta ne gutigwo ni mamu wao Ruthu wa Ngui Githaiga na ciothe ao na makamuhurukia rucio wa ihara iria-ini uthaya poreni tena sana na toguo ningi hena family ya mutumio gwitwo Jane Gathoni wa Njau mutumio wa QS Njau pore kuri family yo yothe nginya family ya mutigaire mukura wa Tenga ni gutigwo ni mwana wao na aria macianirwo nake mundu gwitwo Njoki mundu gwitwo Mrs Mugo mundu gwitwo Ng'ang'a Jomo aciothe ona sister ino Taigo Ng'ang'a na aciangi mugie na thayo na Ngai amuhe hinya wake na amomiririe mahinda maya maritu make hana maithori ona family ya mutumia uretwo Jane Wanjiku Ng'ethe kuri ciana ciake Baire Wairimu wa Baki Ng'ethe Jude wa Mwarimu wa Gicocho Primary Poreni na ni ati makamuhurukia wake ni RPC ikino chao chacha cokia thikwo miondwe na aria angi othe muragerera muhoritu magutigwo ni andu anyu Ngai witu aromuririkana ona wina moritu gereire wina kaundu gakugiite na gaguthinitie ntukaiga mbere ya Ngai ona we kwenda kuhonoka ni tukukuneana mbere ya Ngai Friday no ya muthia ya mweri wetatu Ngai ari no ndu kwenda gwika miturire-ini itu aturirikane na atuonekanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni Rose wa Father iraithu ciakwa itigathekerere ona mwana ngwite no ndirugama
kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũndũ. Gũtirĩ mũgwĩ ona ũmwe wa mũndũ karao, ndarekererio nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa mũthingu. Ndagacĩrĩra ona rĩ wĩra-inĩ waguo, nĩ ũndũ Jehova nĩ mũtũteithũri ũrĩ mbere. Wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ, ona mũnagwĩte niĩ no ndĩrũgamagĩrĩra. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnjũke muoyo, na mũthenya wa mũico wega ngarĩrũgama. Wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ, ona mũnagwĩte niĩ no ndĩrũgamagĩrĩra. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnjũke muoyo, na mũthenya wa mũico wega ngarĩrũgama. Kĩhungura mũkuru wĩna nduma ya gĩkuũ, nĩnjũĩ no ngahotana nduĩka nĩkĩrĩti. Ingĩthirĩrwo nĩ nguo na kana gĩa kũrĩa, nĩnjũĩ no ihinda Jehova njigĩre muoyo. Wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ, ona mũnagwĩte niĩ no ndĩrũgama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnjũke muoyo, na mũthenya wa mũico wega ngarĩrũgama. Wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ, ona mũnagwĩte niĩ no ndĩrũgama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnjũke muoyo, na mũthenya wa mũico wega ngarĩrũgama. Ingĩrora mũno mwĩrĩ wakwa hinyĩrĩrio, ndĩtaga Jehova Rafa Ngai monania. Bare ngĩneneha mũno njũkĩrĩrwo nĩ thũ, ndĩtaga Jehova Nisi nĩ mũndũĩrĩti. Wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ, ona mũnagwĩte niĩ no ndĩrũgama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnjũke muoyo, na mũthenya wa mũico wega ngarĩrũgama. Wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ, ona mũnagwĩte niĩ no ndĩrũgama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnjũke muoyo, na mũthenya wa mũico wega ngarĩrũgama. Ndaibũra ndigũtua hĩndĩ nĩngũtũra muoyo, ndũrendaga ciĩko cia mũhonokia wakwa. Ningĩ nduĩke kĩmenyithia kĩa mũthenya ũroka, wa Ngai wa kwĩyonania kũrĩ athĩ. Wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ, ona mũnagwĩte niĩ no ndĩrũgama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnjũke muoyo, na mũthenya wa mũico wega ngarĩrũgama. Wĩra indo Wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ, ona mũnagwĩte niĩ no ndĩrũgama rĩngĩ. Haleluya, tondũ Nĩnjũĩ mũnjũke muoyo, na mũthenya wa mũico no harĩrũgama. Wĩra indo ciakwa itigathekerere, iona muonagwĩte nyamana ti itherũ. Ũngĩthoma Mika 7 mũhari wa 8, Mika 7 mũhari wa 8, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Maandĩko ma mbuku theru ya Ngai maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ thũ ciakwa, tigai kũngenerera, ingĩgwa-rĩ ndirĩ hingo itegũkĩra. Ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ-rĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Na njĩra nguhĩ nĩ atĩ
kwĩ Ngai warũgamagia arĩa angĩ rĩngĩ, no ũkwarahũka rĩngĩ, no ũkũrũgama rĩngĩ. Nĩguo ndoka gũkwĩra tũkĩrĩkia mweri ũyũ wetatũ, okorwo kwĩ maũndũ maku maingĩ maharaganĩte na magakinya mũico, no ũkorwo ona nĩ ũringĩte higo na ũraigua mũtũrĩre waku ũkinyĩte mũico, maũndũ maku magathinĩkanio, wĩra waku ũgathira, biacara ĩgathira, mũciĩ waku na kĩhiko gĩaku gĩgakinya mũthia. Ndoka gũkwĩra kwĩ Ngai na mana ti itherũ ũgũtũma ũrũgame rĩngĩ, kwĩ Ngai ũgũka na akũrũgamie rĩngĩ na akwambararie rĩngĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩu na hingo ciothe na gũthiĩ na mbere, ĩtĩkia Ngai ũyũ ũrũgamanagia rĩngĩ, ũyũ ũhandanaga rĩngĩ, ũyũ ũherehaga kĩambĩrĩria rĩngĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩ nduma-inĩ rĩ, o nduma-inĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩgerera ona ya mũrimũ na mathĩna rĩ, Mwathani nĩ egũkũrehera ũtheri, Mwathani nĩ egũkũmũrĩkĩra, Mwathani nĩ egũgũtongoria, ũinage nĩ ekũndongoria Mwathani, na niĩ nĩ ngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga, nĩ Jesũ rĩndongoragia. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kĩrĩa gĩothe gĩgũcoketie na thutha, rĩu Mwathani nĩ aroka gũtũma warahũke rĩngĩ, biacara yaku yarahũke rĩngĩ, wĩra waku warahũke rĩngĩ, wĩra bamĩrĩ yaku yarahũke rĩngĩ, mũtũrĩre waku warahũke rĩngĩ, ũgĩe gĩkeno we ũtarĩ gĩkeno, we ũgĩe thayũ we ũtarĩ thayũ. Ona to ũguo ningĩ, kĩrĩa gĩothe kĩabangĩtwo gũkũnina, Mwathani nĩ arakĩgarũrania, Mwathani nĩ aroka gũgwĩkĩra ũndũ mwerũ. Rĩera twĩtĩkanĩrie ũndũ ũmwe mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, atĩ Ngai ũyũ ũrũgamagia andũ rĩngĩ, Ngai ũyũ ũhandaga andũ rĩngĩ, Ngai ũyũ ũhotanagĩra andũ rĩngĩ, Ngai ũyũ ũteithagia andũ ake nĩ egũteithia ũkĩre rĩngĩ. Na to ũguo, ona nduma yothe nĩ ĩgũthira, Mwathani akũmũrĩkĩre na ũtheri. Thutha wa nduma nene nĩ kũgĩaga ũtheri, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno, iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao, na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Rĩu tũhoe njoke hoere arĩa mekwenda kũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, nĩ twagũkumia. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ gũtũiga muoyo, gũtũma tũkorwo twĩhogwata mahinda maya na mũthenya ũyũ ona mweke-inĩ ũyũ Mwathani. Nĩ tũkũnyiha na tũrũgame mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, tũnyihĩte na ngoro citũ itumbethekete Mwathani, twĩna mũhera na twĩna ngatho nyingĩ nĩ maingĩ na manene marĩa twĩkĩire. Tũngĩtua gũtara irathimo, tũngĩtua gũcokia maitho maitũ na thutha, tũngĩtua kũrora kũrĩa tũrutĩte na rĩrĩa twakũhoya tũkĩambĩrĩria mweri wetatũ na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ngoro citũ nĩ igũkũinĩra Mwathani nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mũnene. Nĩ wega ũrogocwo, ũrokumio, ũrotĩho, rwambarario, ona mbura nĩ ũturĩirie Mwathani Ngai na ũgatwĩkĩra maingĩ na manene. Twĩna gĩkeno kĩingĩ nĩ maũndũ maingĩ na manene, amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Rĩu mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ twagomana Mwathani, mbere kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ, gũtirĩ ona ũmwe mũkinyanĩru, ona ithuĩ tũtirĩ akinyanĩru Mwathani. Tũkwenda kũhoya ũtũrekere, ũtũthambie na thakame ya gatũrũme, ona wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũkorwo gwaku ho kũgĩa hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Rĩu twagomana athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, twagomana arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, ona ciana cia ngenge. Gũka Mwathani tu na nĩgetha tũrĩkanĩre nawe, gũka tu nĩ tondũ nĩ watũririkania atĩ nĩ ũgũtũkĩria rĩngĩ. We will rise again in the mighty name of God. Ona nĩ ũgũtuĩka ũtheri witũ tũmũrĩkĩre Mwathani. Nĩ gũkũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ wega Ngai tũkĩrehe mabataro maitũ kũrĩ we Mwathani. Nĩ tuoka na twĩna mabataro na nĩ tũgũthaitha twĩtĩkĩrĩke tu na mabataro maya Mwathani, ũmaigue no tũhingĩrie. We ũrũmbũyanagia na maũndũ marĩa tũtangĩkagĩra na marĩa matũthĩnagia Mwathani, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mahinda maya Mwathani nĩ tũkwenda gũgũthaitha nĩ tondũ wa ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Mwathani, ũmahe hinya na ũmahe thayũ waku Mwathani, ona ũmahotithie gũtũra rĩngĩ na kwarahũka na gũkũgoca na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, no mekĩre maũndũ marĩa mangĩkũhoya, arĩa makwamĩte mĩtũrĩre karinga ihiga
aria makinyete mwisho matiuĩ mbere ona mararigwo nĩ atia ona makĩyũria matũraga nĩkĩ mahe kĩambĩrĩria kĩerũ mariũkĩrie mwĩhoko mariũkĩrie kĩrĩgĩrĩro mokĩre na njĩra ya magegania narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario Mwathani we mũrangĩri tũrangĩre Mwathani tũgitĩre no tũrangĩre matukũ maya ma mogwati maingĩ ũgarũre no cenjie Mwathani mara marito ioragani anyitani mĩgwati anyitani kĩa hinya nyamarania na kukia wara Mwathani ririkana honge ciothe cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani mbirarũ birithi na arangĩri othe twaria thakame ya gatũrũme mĩhaka-inĩ itũ twahoya kũrangĩrwo na kũmenyererwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na Ngai mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtũkĩra na gũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe Mwathani Ngai we wĩkaga maingĩ na manene nĩ tũgũka Mwathani twĩgũthaitha Mwathani nĩ tondũ wa mĩciĩ na bamĩrĩ ciothe irũgamĩirwo kanitha-inĩ wa kũrikĩria ũmĩcerere no mĩonekanĩre no mĩrũmbũiye Mwathani ihiko-inĩ ona arĩa single fathers na single mothers Mwathani Ngai ũmaririkane othe no meke maũndũ mega no ririkane mĩciĩ yao ũririkane ona arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ Mwathani ũmokĩre na ũkĩre mĩciĩ itũ na njĩra ya meganio mĩrũgamie no mĩhande wega Mwathani Ngai gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro tũrũmbũiye nacio wĩtĩkĩre tukuonekanĩra andũ aku Mwathani na mĩciĩ yao ũrehe thayũ wendo ũrũmwe ũiguano wendo wa kĩambĩrĩria ũgacĩru na ũhingagie matanya na merirĩria ma ngoro citũ Mwathani wĩtĩkĩre kũrana ritho rĩa tha arĩa matarĩ ciana we Mwathani nĩ tondũ wĩ hinya na wanekana nĩ ũkũmekĩra ona aya marathime na maciaro mahanda ciao rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario na rĩkumio kwĩna atumia angĩ aritũ twamahoera kuohoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire o matũre na ciana itũre ikuũ cia atumia magĩtanĩrwo na ciana twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ikuũ cia ciana igĩciarwo nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoera na ciana iria iraciarwo maũndũ mega gũkũra wega kũgacĩra kwaga mathĩna Mwathani Ngai gũtuĩka njathĩki na ikũrĩ ikĩendagwo nĩwe na andũ Mwathani Ngai ona ikĩnenehaga na ikĩũhĩgaga Mwathani Mwathani tũkwenda gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia ũthaithanĩro na arĩa me mawathe matiganĩte amwe maciarirwo namo na amwe mawathe macio makorete Mwathani marĩa ciare monekanĩre marũmbũiye ciana iria itaragia ciambie kũharia iria itaiguaga ciambie kũigua iria itathiaga ciambie gũthiĩ Mwathani Ngai mwega na mũtugio na andũ arĩa agima ũthiĩ na mbere na kũmahotanĩra ona andũ ethĩ arĩa me mathĩna na arĩa matonaga Mwathani macerere no marũmbũiye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani twĩka ũtheri wa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona mahinda-inĩ maya nĩtũkũririkana ciana rĩu Mwathani rathiĩ na mbere na gwĩka igeranio Mwathani irĩkie tamu ĩno mamenyerere o mũhonekanĩre Mwathani Ngai na manyite kĩrĩa marathomithio na to ũguo ningĩ kiumia tũrorete makĩhinga mathukuru ũkorwo nao ng'endo-inĩ ciao Mwathani Ngai ona kũrĩa guothe megũthiĩ na ihinda rĩu megũkorwo mahingĩte thukuru ona ihinda rĩa kinya rĩa kũhingũra thukuru ũkaheana bithi na kĩrĩa megũbatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arimũ arutani na areri othe o maririkane na arĩa mateithanagĩrĩria nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Mwathani wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru Mwathani Ngai nĩ mahatĩkĩtwo nĩ mĩĩrĩ mena ruo mena mũcayo mena ciũria nyingĩ mwarwarĩte mĩrimũ ĩgwetagwo ĩkainainie ĩkamakania na ĩkaguoyohia Mwathani angĩona makandĩkĩrwo marũa ma ũhoro wa kũhurũka Mwathani nowe ũgarũranagia gĩkuũ na muoyo Mwathani Ngai owe ũhonanagia na ũkaringĩra arwaru kĩama Mwathani arwaru aya othe ndamaneana na kũrĩ we Mwathani ũkũrĩha marĩ me mĩciĩ me thibitarĩ meteire kuona rĩgĩtarĩ meteire moimĩra mothuthuria wa ũrigiti me nja wa bũrũri Mwathani we ũhonanagia Jehova Rafa na aria ũhonio waku kũgera mĩtũnda ĩrĩa Jesũ ahũrirwo mahinda maya tũrorete kũririkania kuona riũka rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arigitani na mamateithagĩrĩrio maririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwĩna mĩciĩ ĩngĩ na kĩhana ihoru nĩ tondũ nĩ makuhĩrĩirwo nĩ andũ ao Ngai we ũmanagĩrĩria na ũkaheana thayũ Mwathani ũmĩrĩria aya ũmagirie maithori ũmahe hinya ũmateithie Mwathani Ngai ona gwĩtiria nditio ĩno ya gũkuĩrwo na andũ aya othe mahurũke ũhoro Mwathani Ngai rĩu Mwathani mwega na mũtugi Mwathani ũmĩrĩria atumia a ndigwa ciana cia ndigwa na cia ngoriai nathio makuĩrwo nĩ andũ ao ona makuĩrwo nĩ andũ ao na arata ao thiĩ na mbere na kũmomĩrĩria na kũmekĩra hinya na wendo acio mahurũke ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na mũtugi na mũigua-tha nĩ tũgũgũthaitha tũrĩ mũico wa mweri wa ĩtatũ na mũico wa mweri wa gwetwo nĩ gũbataranagia mbia nĩgetha twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo mathirĩ tũrĩhe mĩcara Mwathani Ngai ona tũrĩhwo ona to ũguo ningĩ tũgũtungate ona tũrũmbũiye arĩa matehotete
etekera guthaithikana kuririkana andu aku Mwathani Ngai, etekera gututeithia mahinda mana tondu thabu na betha ni ciaku tuteithie nacio twigomanie muturire ona nigetha ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ni wikaga na waneka Mwathani. Riu gatagati-ini ka macio mothe Mwathani Ngai, ririkana mawira ma andu aku magie umithio na monage umithio makiruta mawira mao muthenya, ona biashara cio cia muthenya Ngai, aria matari magie, aria meteire gwika interview, aria Mwathani mekite Mwathani Ngai umateithie moyo mawira-ini macio na mamarute na rio ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario na methete mawira miaka mingi uro maririkana Mwathani Ngai, heanaga ona conducive environment mawira-ini maria marutagwo muthenya Ngai ni andu aku na nigetha kwagirire muno makiria. Ni wega Ngai witha na wi hinya na wi mutugi, nitukwenda guguthaitha na gukuhoya muno makiria Mwathani Ngai, ati gatagati-ini ka maundu mothe andu aku nimekorwo makiumaga na mathi kuraya na gukuhi, tuhetha cia rugendo tumenyere tukiuma na tukihunduka tukigera riera-ini mahi-ini tukihuthira migithi Mwathani Ngai tugithie na maguru na mateithagia indo iria ciothe itukua Mwathani makinye tharama Mwathani Ngai, no tumenyerere twaregana na mitino, twaregana na ikuo ciumanite na mitino, mawathe maumanite na mitino, ona thukagia wa indo Mwathani turangire no tugitire thiini wa ritwa ria Jesu. Kwina angi matahitwo ni mihago na ikeno magarure no macenjie Mwathani na makwende na makumenya na magutaukwe. Riu ona kanitha waku uririkane uri waguire na thakame ya gaturume urugamie wega uhande wega, ona uririkane acirika othe na ndungata ciaku Mwathani urugamie no ihande wega. Ni wega ni aria uhonoketie maroturia kionoka na matahonokete marohonoka thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani witha na wi hinya na wi mutugi, tikirona kuririkana bururi witu mahinda-ini matwa uneana na kuri we Ngai, ukire no thamaki waku ukawikwo Kenya ta uria wikagwo ku iguru, ugarure Mwathani ona mwaririe wa tongoria ciugo cia Jino Irumi ruthuro kuhanda muku gatagati ka nduriri Mwathani Ngai, ona maundu me magigi Mwathani uitu wa thakame, nyitano cia migwate, mbukirira cia kiuteti, uici wa indo cia muingi, ukumania na maundu mothe moru Mwathani Ngai umacenjia no magarure ukotuthamakire bururi wa Kenya ni tugwetereire na riu turorete ithurano cia mwaka turorete Mwathani ututeithie ona andu aku magithi na mbere ona kuya kura moe kura Mwathani na ihinda ria kinya ugatuhe mwerekera wa kugia na atongoria ega aria meguturutira wira aria megutongoria bururi wega ona aria Mwathani magutiana makuiguaga ona ningi mateaga aria matongoragia Mwathani ukana nigetha wionanie ukana nigetha uturumbuye ukana nigetha ututongorie maundu-ini mari mothe Ngai. Mwathani uthamaki waku woka Kenya na wikwo ta uria wika ku iguru Mwathani, maundu ni mekwagira, economy ikwagira, thogora wa muture ni ukwagira, ona bururi ni ukwagira thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na Ngai mutugitikira guthaithika ni tondu na aria menja wa bururi maririkane mamenyerere no magitire no monekanagire maundu-ini mari mothe na kuria guothe mari, ona riu kwina mbara gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran, America, Israel, ona mabũrũri ma Gavo, Ukraine, Russia na kuria kungi kwina mbara. Twahoya thayo, twahoya uiguano, twahoya gukinya muthia kwa mbara, twahoya Mwathani kumenyerwo kwa andu aku, twakuhoya Ngai uturirikane no tuonekanire maundu-ini mari mothe. Uka Mwathani tugweteire niwe mwihoko, niwe mwigitio, niwe thayo witu, niwe hinya witu. Ngai mwega na Ngai mutugituika utheri, ni tucingimanirwo tukarigwo ni atia Mwathani wetu he utheri, twaregana na stress, twaregana Mwathani Ngai na depression, twaregana na maundu ma kwiruta mioyo thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu witha na wi hinya Mwathani. Uka riu Mwathani ututongoria no tumenyerere no turangire na tukirikireria mweri weta tuingire mweri we no twarane na ithui na tugithagathaga ni undu wa kiumia githeru Mwathani ukorwo hamwe na ithui. Uka riu na nigetha wigocithie Mwathani, uka riu na nigetha wionanie, uka riu na nigetha Mwathani uturumbuye, uka riu na nigetha ututuge Mwathani, uka riu na nigetha uturugamie riki Mwathani no tuike utheri witu thiini wa ritwa ria Jesu. Na tukugatha muno Mwathani ni kamburi no waheanire Hero Media guko na twetekagirio kugia na kanya kuhunjia kiugo giaku na ukuigua na maundu maria mangi. Etekera Mwathani Ngai kwamukira ngatho icio, ona tukunengere Mwathani ciamani itu Dr. SK Macharia, Vice Mrs Macharia na family yao ture wi Ngai na Mwathani na murithi na mumamenyereri na mumaturia na mumonekaneri thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Mwathani urugamiriri wothe wa Hero Media handu haruma Mwathani kuma MD wa Shiro arugamiriri othe handu maruma, ona ari othe marugamire department itiganite na honge itiganite ona aruti a wira marumbuye no monekania no meke maundu mega no thina mbere Mwathani na gututongoria. Ni wega ni amatuthigagiria kwa inoro maririkane monekanire marumbuye Mwathani na wongerere angi ritwa ria kurigocwo na rikumio na ria barario. Ni wega ni amonjoithagia guko kwa inoro matheremie no magacirie na wongerere angi memerekia inoro na family ciao mundu wa mundu murumbuye no muonekanire kwa gwethe na ragerera ungigweteka no tangigweteka umurumbuye no mumenyagirire maundu-ini mari mothe
Riu hamwe na macio mwathani Ngai ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire rĩu tweneana na kũrĩ we Ngai ũtũtongorie ũtũterebe ũtũmenyerere ũtũrangĩre ũtũgitĩre ũtũthiĩ mbere ũtuonekanĩre ũtũhotanĩre kwĩna andũ matũmĩte mabataro mwathani kũgerera SMS ya 22989 angĩ matũmĩte mabataro kũgerera kwa X atinorokia ikana tũmũtũrwa mũiro angĩ matũmĩte mabataro kũgerera kwa Facebook angĩ mwathani Ngai ona mekwa YouTube angĩ ona me diaspora angĩ ona nĩ silent listeners mabataro macio mothe twamarehena kũrĩ we mwathani tũkĩrĩkia mweri wetha tũingĩre we no twane na ithuĩ tuonekanĩre ũtũrũmbũie ũtũnyamarũre ũtũhatũre ũtũtongorie na ũtũmenyagĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ũtiragĩra ithithi yaku gĩatho tũme tũgĩe na thayũ ona ũtũrathime na twĩtĩkĩrĩke tũkiumagana na tũkĩhũndũka ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 o harĩa hothe ũrĩ uga amen na wĩtĩkie nĩ wahingĩrio rĩu no ũkorwo wĩ hau na ndũaine na mwathani nĩ ũkwenda kũmũmenya nĩ kũhonoka na kumbũra Jesũ nĩ mwathani ũkuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjikaire o mbere nĩ ndoka kũherana kumbũra tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau hanĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ mwathani thengio nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen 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 thengio Ngai nĩ ihoya rĩu thengio nĩ amũiga ihoya rĩu thengio nĩ awahonokia matũrie kĩhonoko-inĩ no mamenyagĩrĩre ta kiuma kĩhĩa ritho arĩa matahonokete mahonoke na mahonokete matũre kĩhonoko-inĩ na arĩa angĩ othe moima na mabataro matiganĩte o mahingĩrie wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 rĩu we wahonoka nĩ wega ũngĩthema itindo cia arĩa atendi wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama ũhoyage mũno ndũkae ũkinya magerio-inĩ ũthomage maandĩko na ũthiĩ ũkiumbũraga Jesũ nĩ mwathani na agũtũrie na tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wetatũ twerereka mwathani nĩwe ũgũtũnyitĩrĩra no tũkũrũgama rĩngĩ oh yes wega na igoro derere kokandirera kandogamia wega na igoro uturire ni ore magwa na matiroka thank you Ngai tondu ndagwa ne untoyaga kogwa no gweno ndungire kanguru mane Jesũ modo ireri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro ndagwa ni joya tene kwaya na gwarenge shakwa mude kerero inainini ajoya tinyide kugurugwa kwa iga ushonewe modo ereri kanderere kokanyiterera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro kanderere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro
ngegetie ngoro Viririke ngoinire Jesu ni ugegetie ngoro yakwa mwathani arokuhingiria na arogwikira maundu mega na wererekaga kunyitirira na maundu maku makagira ona nyue ngoro cianyu cinamite ndona Antoni wa ihenya akijira family ya murata wake wetagwo Jeremia Shege ni atigitwe mutumia wake Ruthu wa Njiko Shege agathikwo Tuesday kuria PCA Township Githega Parish aurokio hau Githega Shopping Center thutha wa Githega Shopping Center. Pore sana kuri family na aria giothe muragerera morito Ngai amuririkane amumiriria mwikire hinya okage kumurora maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe tukiingira weekend ya bata muno na Jane wa Waiakia na njira family ya mutumia wa brother yake Jane wa Gwafaraniki mathikoni Tuesday PCA Dagureti Chapel. Pore sana ona aria giothe muragerera morito Ngai witu ro muririkana nguririkaria turaingira ri weekend ya bata muno. Sunday ni Palm Sunday kiumia kia makindu ru twambiririe kiumia githeru nginya Easter riu Ngai agikurathime na agigwike maundu mega na aguturie wega-ine wake na toguo by the way Sunday ndarikia kanitha wake muringa korwo kuria gugutwo PCA Macedonia Kayore Parish twina Holy Communion udumwe na kiugo tuigwo ri iguru riroiga na Ngai agigwike maundu mega kumenyereria kugitine na riu tukirikia mweri wetatu ndakuneana moko-ine ma Ngai Ngai ucio mwega na mutugi na muiguatha akuonekaniria kurumbuia iguoge mahoya maku ahoya atwarane nawe na agomane na maundu maku mothe na mabataro maku mothe amarumbuie kuri utuku na kuri muthenya agutirire githithi giake giatha naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikarie ngoro yaku na gwiciria gwaku na kuonegetha umenye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo okirathimo kia Ngai tha na kia Murio na kia Roho Mutheru kigia nawe riu mweri wetatu rathira na gitwane nawe mweri wena na muturire-ine waku riu oginya tene na tene. Amen, amen, amen. Jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiro na gutangire uguo igire gukwira shalom shalom shalom. Ni na Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni mutugi na ni muiguatha na ni arumbuyagia andu ake na akamatongoria na akamahotanira maundu-ine mari mothe ona ni ati oka Ngai ni atuteithagia ikiro-ine ciothe na maundu-ine mari mothe. Beni githae haha aratwira irathimo kihinyio ona ine cio ndirakwenderekea tukiingira mweri uyu wa kana keinyo irathimo keinyo Ngai ndũnyagerera rĩrĩa ũkũrathima urathimaga keinyo irathimo keinyo rita rĩrĩ ndĩrenda keinyo irathimo keinyo Ngai ndũnyagerera rĩrĩa ũkũrathima urathimaga keinyo irathimo keinyo irathimo ciaku nĩ keinyo itihunyĩrĩirwo nĩ nginyanĩru nikio ndahoya kihinyo irathimo kihinyo rita rĩrĩ ndĩrenda kihinyo irathimo kihinyo Ngai ndũnyagerera rĩrĩa ũkũrathima urathimaga kihinyo irathimo kihinyo ũkariria maũndũ makwa kihinyo mathimwo na kabirũ timahunyĩrĩre nikio ndahoya kihinyo irathimo kihinyo rita rĩrĩ ndĩrenda kihinyo irathimo kihinyo Ngai ndũnyagerera rĩrĩa ũkũrathima urathimaga kihinyo irathimo kihinyo maciaro makoneka timahunyĩrĩre nikio ndahoya kihinyo irathimo kihinyo rita rĩrĩ ndĩrenda kihinyo irathimo kihinyo Ngai ndũnyagerera rĩrĩa ũkũrathima urathimaga kihinyo irathimo kihinyo ndũngĩrĩria mũciĩ wakwa kihinyo mũciĩ ũcio ũkoneka timũhunyĩrĩre nikio ndahoya kihinyo irathimo kihinyo rita rĩrĩ ndĩrenda kihinyo irathimo kihinyo Ngai ndũnyagerera rĩrĩa ũkũrathima
ũrathimaga kĩhinyo irathimo kĩhinyo. Mũciĩ wa Tuginotana. Ndathimĩra ciana ciakwa kĩhinyo, ciathimwo na Kabiru nĩ ciana kĩhinyo, nĩkĩo ndahoya kĩhinyo irathimo kĩhinyo. Rita rĩrĩ ndĩrenda kĩhinyo, kĩhinyo kĩhinyo irathimo kĩhinyo. Ngai nduhunyagirira riria ukurathima. Joy wa Macharia ari guku, karibu sana. How are you doing? Yes, I'm fine and good. You good? Yes. Warikireria wega? Ndarikireria wega twahoya wega. Nyingi. Muno. Thank you so much. Ogena weekend njega. Odumwe nawe. May the Lord bless you. Amen. Have a good one. You too. Enjoy yourself. You too. May the Lord lead you. Oh, hallelujah. Amen. Amen. Yes. Karibu sana. Thank you. Thank you. Muno makiria nake Jeff Muga wa Waithera aka Mr. Gakofia ari guku. Ithe wa Elias. Etagwo ithe wa Elias. Ena muthu. Uria tiguo etagwo muthu Ngofia ria. Nĩ gathuri a kĩama. Karaigĩrire kĩama kĩrĩ. Ndukamũnengere maiki. Ndigĩtĩkĩra kũmũne maiki ai. Ndingĩmwĩtĩkĩra. Ndingĩtĩkĩra. Ndingĩtĩkĩra tũkũmwĩkĩra. Kũnichogwa bure. Ona tigo tũkũmwĩkĩrĩra maiki. Toigua Inoro nĩ araho. Authi athomete mohoro. Nĩ tũtigĩmũhe kanya ga kwaria. Ni mũrũ wa Waithera arĩ gũkũ nĩ gũtũthomera mohoro. Ndarathiĩ ũtaũku. Ũmũthĩ agathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Arirwo ndangĩrĩa pandie mwĩngĩ. Nĩ ararũgamire. No ngwĩciria we ngĩgũka magathi na ng'ang'a. Magathi na Fidelis. Magathi na Fidelis. Mathiaga na Fidelis. Gũtirĩ mangĩteithania marĩ erĩ. Jeff abatie akanegea mũndũ ta niĩ. Ona. By the way. Kana ta karĩndĩ. Jeff Mugai nake ng'ang'a wa Njoroge. Ng'ang'a arabatara mũndũ kũmũthitũra. Mũhĩa. Mũhĩa nĩ kĩmonda kidogo. Mũhĩa nĩ tirĩtie. Ũguo Jeff na ng'ang'a nĩ Jeff aneo niĩ kana Ruthu. Mũno Ruthu. Etha marĩkia maiywo thimũ. Coka macino kũgũrũ. Ithire na tareke athome mohoro. Mũrũ wa Waithera kenera gwĩkenera. Na mahinda mega, thank you so much. Amenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa nĩ atarĩirie mwĩhoko atĩ ũrũmwe wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ũkahota gũkũũra bũrũri ũyũ wathani-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Kĩamũthambi mwena wa Njengas Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, Karũa augĩte thirikari ya President William Ruto nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ciĩko cia ungumania hamwe na kwĩhinyĩrĩria mũingĩ. Aheanĩte ũhoro ũcio akĩaria mũciĩ-inĩ gwa seneta wa mbere wa kaunti ĩyo ya Kĩrĩnyaga Daniel Karaba, ũrĩa wĩrĩga kũhurũka kũrĩa ningĩaranĩire mĩbango ya kũmathĩra kĩama gĩake gĩa PLP ngumo guothe bũrũri-inĩ. Rĩu ngũmwĩra kĩama nĩ ndacenjirie rĩtwa gĩtagwo People's Liberation Party. Ona nyũmba ĩrĩa wĩikarage ĩngĩrota mabati nĩ ũceragia rangi ũgeka atĩa kana ũgekĩra mabati merũ. Koguo tũrũmire ngirini rĩu twĩ papo, na papo no wĩrwe nĩ rangi wa mwĩboko. Ihinda ta rĩrĩ tũbinyĩrĩirwo ũguo twĩrane atĩrĩrĩ, gũtĩ wĩriraga akĩthi tagĩka atĩa tagĩcoka. Nĩ ngoka twarie ndeto icu
na ngũririkanie atĩ Gĩkũyũ ugaga mũrogitĩ wĩkaga atĩa ũrogoraga rĩu ũngĩkorwo bebĩte mũndũ atarona ũkathiĩ ũkabĩtithia kĩrĩndĩ ĩtĩkĩra arĩa marona kabere matemere kĩrĩndĩ ndũĩ njĩra twĩ united opposition no mbere ya kũ-unite mbere ya ũkathi society-inĩ yaku ũrĩmagĩra gwaku mũgũnda ndĩingĩra kũrĩmĩra PLP gũtikoragwo marangi erĩ no kũrĩ na wagagu icigo-inĩ imwe cia matũra ma Ndeia, Kĩrĩrĩ na mwanya wa Rũhuho hakuhĩ na mũhaka wa kaunti cia Kiambu na Kajiado thutha wa mbũri na ng'ondu makĩria ma 300 kũiywo na arĩa maratabania ũici ũcio maroka marĩ na rori magatharĩkĩra arĩithia arĩa mararagia mahiũ ciugo-inĩ makamohania na mĩkanda na gũcoka gwĩthara na mahiũ mothe. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩaratarĩria. Ruhari-inĩ rwa matũra ma Kĩrĩrĩ na mwanya wa Rũhuho Ndeia nĩkuo arĩmi na ahũri biacara marĩithagĩria mahiũ mao werũ-inĩ wa mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩmagwo marĩa macokaga makendio na nĩo marakaya kwagagio nĩ aici a mahiũ. Tene tũratũrĩte tũiyĩtwo nĩ ũkabi na rĩu ũkabi ndũrĩ kĩndũ ũrata. Rĩu ciana iria tũciarĩte nĩcio iraia. Niĩ ndagũra kamogoco guathũ njoke ndĩkanorithie wona koneka nĩgekuoneka mbeca o 10,000 kana 15,000 na hena kũndũ kũingĩ kũnene gwa kũrĩithĩria. Ũtukũ wa gũkĩara mithi aici aya a mahiũ matharĩkĩire mũrĩithia ũmwe kiugo-inĩ kĩmwe Kĩrĩrĩ kũmũhũra ndũndio na gũcoka kũmuoha na mĩkwa na makĩiya ng'ondu na mbũri makĩria ma 200. Nĩmokire mahobanĩria mũrĩithi wakwa mamuoha na no makĩmũguraririe o hanini macoka makua mbũri iria nene matiga tũbũri tũnini maraingĩra nyũmba marakua kĩrĩa marendaga gĩothe marandiga manjo haha rĩu rĩrĩa maraimire ndacuthĩrĩri ndĩrona ndegua nĩ gwakira ki nĩguo ndĩretani ta thaa 9 nĩimba nĩo mokire makĩiya. To itũra rĩrĩ marĩ na wagagu na mararangĩra mahiũ mao kuona rĩu gũtuĩkĩte kamũmenyero ka mĩkora ĩno rĩu ene mahiũ makĩenda obithaa a kũrira mahiũ a anti-stock theft arĩa marĩ ceceni gũkũ Ndeia kwarahũka na kũgitĩra arĩithia aya. Leo mimi hajasikii kitu, mimi ameona gari tu mwilika hapa, mimi niko ndani ya shule. Kwa rĩu nĩ tũrehoya angoro no mahote gũtũkinyũkĩria ikinya kũbuatithĩrĩria ũhoro ũyũ nĩ aya maragĩkua mahiũ maitũ no tũkorwo tũgĩkenya. Oho no marenda ceceni ya borithi ĩrĩa yakĩtwo gũkũ Kĩrĩrĩ kũrutithio wĩra na obithaa borithi kũrehwo kuo nĩguo mamakuhĩrĩrie. Nĩ hekĩrwo thigari nĩ tondũ korwo kuma na thigari ngari icio ngari ĩyo nĩngĩmenyekire kũrĩa ĩgerire yũkire na ĩgarũrĩra haha. Nĩ mĩkora ĩmenyerete tondũ gũkũ tikuo kwa mbere na tikuo gwa kerĩ. Haha rũgongo nĩ maraire kwa mũthuri ũngĩ mbũri 40 na haha nĩ marakuĩte o ingĩ. Komanda wa borithi Ndeia Roslyn Mũnyorumo augĩte kũrĩ na obithaa maratuĩrania na ngari iria irekũĩrwo nĩcio ihũthĩkaga gũkua mahiũ ma kũiywo gũkũ makĩrũmanĩrĩra na mĩnyugĩ ya thimũ nĩguo kũgeria kũhĩtana na aici aya a mahiũ. No twendete gũtukorwo na ũgitĩri nĩgetha ngari ona ĩngĩkorwo ĩna kĩndũ ta mbũri kana ng'ombe ĩkuĩte ĩkamenyeka kũrĩa yuma kũgĩra mbũri kana handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kĩrĩrĩ Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Matemo mangĩ nĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22